Murathi gotini. That for busy kitini igana no me ndake na kigothekerea tu ine wenge ni thitu ari on the receiving end. Now it's you. But it's good to have you back. Welcome back home. Welcome back to reality. Dirani toria muraje na mheshimiwa. Dirani toria muraje na mheshimiwa tondu. Tondu ni na uciuria ngiuragia haha. Diranyita no twesaba muhesha na thayu ni wa bata urumwe na wendani ni cia bata riu reke tuikare bururi une witu turi ithuothe ugwiciria niki haswa gigutuma andu a Moro kirengeria ngoro-ini cia andu a Moro marauga mheshimiwa Kuria aketumucokie haswa niki ni turekire lot of transformation thini wa mashukuru maitu na ona ogithi andu aingi mathia yukia kura makuga turathi kweka wa mashukuru tondu ni turamikire sure ati uhoro wa especially our day secondary schools gikwera tha ici 99% ya shukuru cia Moro they have a complete and equipped science laboratory na wira witu turarutire continuous miaka 5 in fact on the last Saturday ya githono gigia Tuesday ni ndahingire campaign yakwa na ku deliver buses igiri emwe Elbagon DB secondary school ne ria turi secondary school mashukuru maria mere manene few thini wa ward ya turi na thini wa ward ya Elbagon na ndu ni macoke makolia ciuria makayuria atiriri beci turoni cikihũthĩka cia CDF wakorwo ati tha ici kwina irathi cia ngorofa cia cukuru ta orthodox reta gukarenga thini wa itũra ria Elbagon atwathi compare St Peter's Girls Day na St Peter's Girls Boarding cukuru ucio wetagwo ma sister no rore ucio ungi wa muingi ndungimenya which is which ati mashukuru mamwe wathi ndugũkũrana kana ni thukuru wa day ni thukuru wa public kana ni thukuru wa private because we have done a total transformation ya mathukuru maitu ugithi handu etagwo gifunja he cukuru etagwo Molo Highway tha ici ngorofa ya gatatu the entire school is now a story building na wathi tayari you'll find a very big hall there and wakora we are nitawatira kuhutia mashukuru hakwe mothe thini wa constituency itu wathi turaria Mariashoni we were able to start the first boarding school etagwo Mariashoni secondary school okoro ni kugaya bia cia basari okoro kaige orora wo wiu kana mundu ofisi ya mheshimiwa na gakorwo nikwa na mapendeleo maingi muno na tondu Moro ni metropolitan ugakora ringi utagikorwo ringi ni warege thumiro tondu gwitu kwina all the tribes gakorwo the minorities matiahota gukorwo makia private na magaciona and for sure they man only that accountability magatwika ati magakenerera undu ucio secondly abugere twana chagura hau mbere amwe mana korwo kaingi makorwo nginya ngathiti-ini ya aria matari maria bunge for the entire 5 years but ni ndacagurwo ni ndaugire ni ngurutira muno o uria ndokagira tondu ni I came from the corporate world ndari finance manager na ngo oguo ndokagira o muthenya ngathie office guthi ku make sure ati ni ndaruta wira wa mathabu macio mabacio uri kwagirire renda cagurwo na kura nyingi 2017 gitwitua ati niyo muthenya ndiriukagira kwiyuria have I done my role as a member of parliament na kugo korwo ni director akoragwo bunge for 4 years in a row ni darangitwo ni Mzalendo Trust as one of the most active especially young members of parliament utongoria wakwa ugo ugakorwo ni ukumenyeka nginya beyond thini wa bũrũri wa Kenya ugatwika ndacagurwo ta president wa bunge nini thini wa gitaro kia Africa wakorwo for 2 years ndanimirwo the best MP in Kenya ni undu wa uhoro wa infrastructure thini wa mashukuru maitu koguo andu anama question monire kio kire twarutete wira nakio na bado ona kwa kurahiriria voters aitu tondu kaingi tuthia gwika siasa twacagurwo tukorera Nairobi ukarigana no gucoka kuri mashinani no tukorwo twina na gukorwo the machinani na andu ni guteithagia bado ku understand issues iria mararia nacio tondu watura guku Nairobi do atakoro you will not know kiria andu marathia through no ria wikara nao ni ukomenya ha he no andu na in fact no gakorwo some of the ideas urona iria cigo transform utongoria ti ati ni ciakwa kiumbe no ni uria andu marakora ndu awikarania nao good thank you na gucokeria ngatho by the way muheshe tondu uri mwe wa abunge ya ndiretaga magoka makorio ciuria magacokia matari na marakara thengi muno nduri wa warakara ni kurio kiuria na ku ni kuo gwa kabũrũri kana tiguo ni mureheririo CDF
kana mũkũmĩcokia not kiria na nĩ wega ku understand watho ũrĩa ũhana kama wa Kang'ethe kiria igoti rĩrekire nĩ ku annul CDF Act of 2013 no kiria kira operationalize CDF that is a NGCDF Act of 2015 koguo na gĩthũngũ rĩtũ ngiuga the nullification ya that CDF Act is just an academic ruling nĩ kuga act hiyo ya bunge ĩrĩreheririo is non-existent. It was ni hetokito ni mahinda yes ni kitu kina mani patulu to na new act of NGC of 2015 koguo as we speak court ruling hiyo guturi undu ehutete CDF at all the operationalization tondu eyo ni ya 2013 na the current CDF anketo ni act ya 2015 however ina bearing tondu kwina shira ugitosho wigotini wa kwa now the NCDF Act of 2015 runo ugetiriri kwa 2013 ina kidu tutaga no affect no do precedence shiro sho wigotini thaici but as we speak CDF operation ya CDF gutiro do shajeti ekwendelea cooperate as it is unless shirosho gewe we high court ni wa 2015 no gushiro kana tuo to show 2013 sawa ndanyita na ndenda gutaukiro hau muno hau rosho CDF thegi no ataririo ga Mheshimiwa Kuria ni wevu kurari ya UDA kana niki kirari ku tondu mohata bururi takiambu Murang'a Nyeri Kirinyaga ona kuria Meru UDA niki kirathira na mbere wa mbere reke gwire kama wa Kang'ethe UDA ni very organized tunaina command center clear our party leader wetago William Samoei Ruto nura tutongoragia mena munini wake wetago Gachagua koguo twatwika ni left that is one number 2 hard work mishamanio area turekire ya UDA ndugi compare ni rekagwo ni Azimio na baitha tuni ati ni turahotete ku understand issues cia Wanjiko no gakora ru on the other side Wanjiko issues tondu andu aya ngiru marathia ku gataru nyu marathia mukuga Azimio Raila ni msaredo ru waira andu atia twathi tukamera ni turorete masirahi ma mwana inchi ure we hari iguru muno reke tucoke kuri mwana inchi wa kawaida let us create something called a hustlers fund na andu magathikiriria makuga oguo twambiririe taru CDF igakorwo CDF ni yabirio nega koni kwata gukinya development machinani then let's have a hustlers fund runyu mukoga Azimio Raila ni mzaredo okay makauga kama wakangethia taria makauga Raila ni mzaredo ithu tukauga no turenda kudina issues cia Wanjiko cia mwananchi wa kawaida na andu ni mathikiriria na reke ngwire kama wa Kang'ethe ona Raila agiro gucokeria Ngai ngatho te ndanahituka tondu with the current numbers that we have do agiatongoria bururi watia na ona maundu macio arauga ni aguthii gotini ni aruite miaka mingi reke etikire tu retirement is here tondu the other our competitors first of all we are very organized we had a very good command center our presidential candidate no mwana wa campaign cito na turamenya tu na agenda iriku on the other hand there was confusion but leader wa Azimio ni tofauti na chairman wa Azimio so aya maragucia na guku yena na be disorganized haha mara meguthigoti-ini ria Supreme tondu uhoro ndu uri urarikirira kuri ona cira hiyo gugiuka hau atia ni mareka wega kana matireka wega guthigoti-ini wa mbere ni it's the democratic right kana ni right yao gikatiba ugika uguo na kaba mathiete igoti-ini gukira uria makiuga maandamane every Monday so that the country can move forward tondu andu manogete ni githurano kama wa Kang'ethe andu mathira magikia kura na magikia kura uria metagirira kina githurano gigitangathwo no ru andu ni manogete menda gucoka mawira ciana ciria andu cicoke cukuru andu mende na biashara ciao koguo gutinda uhoro wa gucoka ati igoti ni kunogia Kenya na reke ngwire people are tired this election they are saying is over githurano iki ni githiru reke na nginya ungiona nginya to clips retoroka twa nginya andu amwe urio ngia ODM kana nginya aria mara support kana maranyita Raila Odinga baru marauga oni manogete uguo
mareke nĩ maraikirie kura cia ũrĩa kwagĩrĩire mogane maiya gũtoma tara na system nĩ makena system ĩyo koguo agĩkorwo matina shida it's because namba cio itina Kenya and they are willing now to work with the current president ũguo nari horo wa cira gĩthurano gĩa 2017 nikio kiari na the biggest test ya our new constitution na the independent IEBC na he ruling imwe ya mikiro ati githurano kiambagiriria na gikarikira at the polling station ati riria maitu mama tagulu say duta arathira ikia kura haria mukinya icukuru ya Mwangi Mucoki hau ikiria kura uguo uria kura yatangathwo hau that is final na gutire mundu kanau including the chairman wa IBC ogimesejia na in fact nikio oigwacha Bukati akiuga uhoro uyu wa even that tallying ile mata na kinyamukiri to tallying neuga it is as simple as oya calculator ogerera from 34 A's ile ciratangathwo thini wa polling station iyo watuika kama waka ngethe ena kura 500 KK ena kura 5,000 that becomes final na maundu ma mangi ona githungu kingi kia transmission kia andu no kuonganiriria na koguo na ure maundu mane mareka bomas ne kuria atiri kuriria ciikio to 20 secondary ri kana kuria kwanyusha ndira primary ni cigana cirari ici ukuri we agent wa Azimio niguo agent wa Wajakoya niguo no ruri mahitia ona kedia kumute inyue kiria idesimo gaka kararo gaigana we mundu wa mathabu kararo gaigana tofauti ya mathematics na mathematics now pick uhoro wa to explain in a very simple terms today percentage cio there turamera undagi off to 2 decimal points ruga ni say 10.12 kwa muhano but ino 10.12 to 10.12 the real figure is 10.124692 it's a very long figure yes koguo figure is washi round off uri ni kugea na a margin of error ni undu wa haria ukuraundagio off but you see 0.01% wa migaya into the percentage ya the actual number of votes turuga ni inconsequential ati issue 1,400 votes on ogiogerera Raila for example it will not affect the total outcome no ruado matagethete thukuru ri haya okay omuteti no riri mushimi wa kuria kwa kumoro ri kuri andu Azimio kuri andu marathurire Raila ogimera atia wa mbere na ndamerire ni gimera first of all as we went to the final stage gimera andu amoro ni ngumuhoya mwikirie William Ruto kura no gimera bado make it comfortable kuri mundu uri utakahe Raila kura kahe another candidate ya choice yake ri atuike confident guikiria mundu ucio wake kura na tukirekana na ati bari iria ciana kuruku ni undu wa kurwa ni undu wa githurano it will never happen again na andu ingi mona mahuragira thimu makijuria moro gwisa taru andu are akafe tofauti maruta wira thini wa moro ni manjuragia should we leave or should we stay gimera no tuikara guku na wewe na right ya guthikiria the candidate of your choice kura no coke uthi weterere mumirira no riri heka undu kambiririo gatarikega kakurani atiriri taru kuri andu anga milioni anga 3 maraikirie baba kura na makauga atiri ati tondu baba rudana shida ri omeguthiiko but you see then you have democracy any democracy that's how it's supposed to happen kusanga na githurano very highly contested kia US mundu ta Trump araina andu ingi muno by the time President Biden won that was it uria washida forms government agatongoria thini wa miaka wengi gutikara we washinda uri geria hindi wengi we washinda uri play your role ta ku oversight thirikari with opposition meri atiri hasras funding no uri erauma atia how is it going critique thirikari correctly warwa githurano kiu kingi kiari riu riria Trump mashida kana Clinton again it was very tight but Clinton yashidore she said fine nini ndageririe and that is the end akendelea guthikwenda na maundu make and the country moves forward na koguo hefata to accept you at in any election andu acio atandatu mathia wiki ukura na ale mundu ndamentaga urathi gwe siasa na ndamuria atiriri tondu ni urathi gushinda kana urathi kugwa akia no nginya ngishinda ngimwira no wa mbere ayako we mutetene urathi kurugamania election one thing you must know na gikorwo nduri ready
gwiko ndugathi to an election ati you can win or lose. Na koguo all these 6 people should have known na nemoi ati ndathi githurano giki no jide na no njike ate na no gwe no ndungithi ati ndathi ogushinda. You cannot be absolutely right. Na ndu acio azimio gujokire kiuria ku direct yarari democratic right yanyu kuikiria kura ucio mundu reikirie kura. It was your democratic right, but ucio muraikirie kura itinaigana reke tu tunyite baru ucio urashindire tukihoya mahoya maito tondu Cristiano tuhoyagira atongoria itu play that your president wins. Muhoera ati Ngai amwe wisdom ati agitongoria bururi moving forward hamwe na acio no ucoke hoere grace ucio wire. And I told people muthenya wa Sunday ndathomira St Peter's Catholic Church Elbagon na kanitha witagwo Talents wa bishop witagwo Kamuri na ngimera tuhoere Raila na timu yo Ngai so that God can give them the grace ya gwitikira maumira ma githurano in as much as painful tondu kuluzu githurano maita matano. It must be very painful. No witikira handu urona hena mahitia mariko macio marauga tariu commissioner ana makiumororuka kuria maumirira-ini makauga ati kura itiratwara tariu tukona ngatheti na Njoroge wa Githegi ati kura iria president aheo hekundu wakora aya angĩ maheo kura nyingĩ president akaheo nini itutia neo maratathi matandatu ni urakora cia president ni cia nyiha cia angĩ ni cia ingĩha we ukone we etekira ugu eke ngwire undu umwe kuri andu ingi muno njui a Moro mathire gwikiria KK kura only we gitumi kiria mundu ucio okirire guthie gwikia uga ni ndathi gucokia KK no to no nginya renegero matandatu they don't even care about these others ni ambio ya KK iko ya Mũmbunge iko ni gike fine kitik ici ingiri no akorwo ringi aikirie ya agakumark ballot paper yo kana amike the wrong box. All things can happen. No kuri andu ingi muno mathia gwikia githurano for the person they are going to vote ona ungiona andu aya o the damoe oro shoroga ni gwa maitia wa commissioners returning officer ni urio tagathaga githurano urotagathaga githurano kia a member of parliament ni returning officer wa constituency etagwo CRO constituency returning officer. No returning officer witu etagwo Kimeri wa haria Moro uria ratagathire Moro that becomes final uria yangi metagwo tondu ucio thetiwe mwe uramwita constituency returning officer no githe dakina deputy wake haya githe guthi na clerks yangi PU mari other polling stations. The others are just clerks, but announcement area mekagwo thini wa constituency ni ya constituency returning officer na no otagatha kura ya MP na gatagatha kura ya MCA woka kwi county for county seats. The county seats ni governor, women rep na senator. Githurano kiu kirikaga na matangatho maria megutagathwo ni county returning officer and becomes final. Koguo uria returning officer wa Moro agikorwo ekoda kuga kana wa Bahati kana wa Thufukia kana wa Girigiri, it's inconsequential. What matters ni county returning officer for the 3 county seats uria kuga becomes final. Na kirereka no kuongerera kura cia constituencies akuruta ko kiria cia dutire iri ndakwa no kuongerera wa mbere ri gujokithwa hanini ndakura githurano kiambagiriria na gikarikira at the polling station haria twara muraini haria wathi haria mwana raini ri kura iria ciatagathwo hau ri that becomes final. No ruwira wa constituency returning officer ni kuongerera kura iria ru ciikirio Shadera ciikirio Kapsita ciikirio Mitate ciikirio Maria Shoni constituency returning officer no kuongerera arithmetic calculator 1 + 1 + 1 organiri atagathe na ke counting returning officer atagathe kura iria ciatagathwo ru in the constituencies atagathe mundu tago the county seats for national for the presidential vote. The chairman of IEBC niwe returning officer na decision yake ni final. So kushokere haria yes decision area commission this is ino katiba at the returning officer of the presidential election is the chairman of the commission. Eta mudu kiumbe consultation secondary hatina consultation ireko to dukirere ko ni gutangatha 1 + 1 + 2
Twe nawe ha tũrĩigana. We are two. Do we need to na mũgori wa gatatu? Tũrabatara consultation ya kũmenya kwa tũrĩ atatũ. So really the announcement nĩ kuga hena kamũa kang'ethe, hena KK na hena mũrori na ndũigana. Atatũ. Koguo njuge andũ arĩa marerora video no nĩ andũ igana. There is no consultation. The only work of the chairman of the commission nĩ gũtangatha 1+1+3 na we peke yake ni the returning officer wa presidential for administration. IBC ri wira wao to gutangatha githurano. Tungigakinya hau ha gutangatha the election ri kuri procurement yekitu haya kuri gubanga githurano kiu giothe. So the reason why a commission acio meo ni for administration. Na reke nguririkanie riria cira wa BBI wathire igoti-ini ri part of submission ya arĩa mogaga Naro maugire ati IBC was not properly constituted. Na Supreme Court yaugire the 3 commissioners arĩa mari ku hindi was properly constituted. Na thini wa kire gĩbomagi decision cia igoti ri na maita meri. One kindu gitagwo katiba kana ule withini wa constitution na ule withini wa acts of parliament. Na kindu kingitumita precedents. President kuga atiriri aikorwo hari undu igoti riana tua before uguo ria tuite before becomes binding shiro gioguka. Koguo the fact that Supreme Court nia shurulite ikauga the 3 commissioners are properly constituted. Koguo gutire hindi the same igoti igithiuga they are not properly constituted ndo acio ni marigana na mumera macio magithurano. So kana maeku kana matiriku the IBC is constituted. Na kiuria na njokere kiuria kiuria then agikorwo decision ya gutangatha githurano kana the returning officer wa presidential election is the chairman of the commission, then why do we need the other commissioners? Na dakwira uhoro wa githurano to gutangatha githurano peke yake. IBC ni ta body ta all the other government agencies neko na mawira maingĩ muno makoragwo magika tondu ugikiuga wira wao ni gugitangatha, what do they do for the rest of the 5 years? Makoragwo magifanga ko nigithurano kiu magika research there many things that they do. Now the importance why makoragwo mariki ugo is for administration wakoran that commission itago IBC. Ndio mheshimiwa tuikiria no wewe Mũmbunge we muturi wa watho we murori wa maundu ma muingi na we murugamiriri andu thini wa mbunge ya bururi we na hinya muingi ni ukuona uguo IBC yagayukana uguo IBC eretwo maundu ta ibatie cenjio andu acio the 4 of them should go home. Andu acio mararengania na githurano kiu mabe mainuke na number 2 macoke matwaro igoti-ini ma explain tondu gukorwo ati ni twagia na githurano ri andu aya commissioners aya o muthenya ri turamona magitangatha ona ni chair era ri turamona agitangatha akauga ici nicio kura iria ciikio na agikorwo ru matangathire ha until the last minute niguo marokire kweherera ri then it means it's something fishy. Na twacoka tukakora mbica ingi tukiona andu aya marari na mwena fulani maregemeire tukiona andu makiheo makeki na mathwiti kundu makorwo hena mwena maregemeire ri then iramaanisha andu aya matirari independent. These people were not independent. No gerura ginya remarks remamekire press ya Serena no rera ningi acokire kuga the following day nita mandikirwo note o niguo mukuga na cio ciracokire guthomwa. And if we really need to have this election like ajokire uhoro wa ati Kenya every 5 years tugakorwo twarugama at a standstill na andu mathire wajikunia thireka responsibility yake athikia kura no akeru after wikia kura ndagithii wira rucio ndagithii wira oke ciana itingithi coka cukuru ni tondu wa andu taya mena selfish interest udosho adosho magiro kuinuka magiro kuhigurirwo mashtaka na matuike accountable for the action. Aya ketukirie mheshimiwa Kuria kuma kuria Molo no etagwo cherera kana mathematics. Binabere na kwirorera Inoro TV turarita itua ria Kenya na thini wa studio tuna mheshimiwa Kuria Kimani athuritwo kuma kuria kundu gwitagwo Molo
na niwe mũmbunge kuo na nĩ gũcokio aracokirio na andũ a Molo na tigiti wa kĩama kĩa UDA. Nĩ rita rĩa mbere kwa mĩaka 30 kuma rĩa twarĩ ciana Molo yacokia mũndũ tire wacokio mũndũ arĩ ta mũmbunge no mũrarĩ a Jubilee koguo mũrĩ o Jubilee no Jubilee iracokire kama ni wega kukona process tubagia wajaba bayana dinayo tukachoka accept ndamenya wewe uli deny no tutakwera accept to UDA to Jubilee no mwagithuretwo na Jubilee riu aingi anyu ndirakire mathabu aria muracokire mwari a Jubilee ora kurikana toria TNA niki kana PNU no tora na tugetekera uri deny no nigutuika accept ni ndikoragwo na riri ni ngode ni ngoragwo ni turi ngwataniro itu na muthuri wetagwo Faris Shege first mayor wa Naivasha etagwo Ajip any government in power ni andeithagia muno gutaukwo ni maundu na mheshimiwa ni uratukania rucini uhoro ucio wa uria kurathire na kindu kia mbere gia bata kuringana na ni thayo wendani na urumwe riu tondu ni wacoka ria keri muhecire na ni ndona wina future njega utetine wa Molo na Naikuru agenda ciaku kuma riu ni iriku thank you na tunakinya horo wa agenda ciakwa reke hutiri hanini horo wa thayo ndirakera muno ati githurano giki nikio kia mwisho kiandu kwirirwo thayo ta political promise ati turithia githurano gucagura agenda cia uthii wa nambere wa bururi ti horo wa thayo should be the minimum basic requirement ta oxygen ati ndwagirwo guthugurwa magithurano wirire andu ni ukamahe oxygen tondu yikuo so horo wati nitwahota gwikia kura cia thayo ona tukiritwo twikie kura atutwa gwikia kura mwena uyu tutikagia na thayo to me I think that's a big score atigiro no gia 2027 gia 2032 gutiri hindi horo wa thayo ugako we a political promise like mundu aran on agenda ya uthi wa nambere wa bururi ati thayo should be the minimum basic requirement like oxygen for any country to survive kiuria gia kuturi my agenda thini wa this my 5-year plan. Last term gicaguro twari around 37% power connection. Wikinya tariki kenda mweri wenana turakinyitie 77%. Kwa ni kuga kuri na around 23% ya mishie thini wa itura ria Molo matari na thitima. And that is my biggest priority now. Ati matura macio matari na thitima na hari andu ukariini hari adimu tutihotete gukinya thitima. He andu etagwo Turi Farmers akwe na hari hanyu tutihotete gukinya thitima. Hitwaretagwo Huruma handungu na hari thini atarata kunya thitima. Hitwaretagwo St Clair's ria hawel bagon atikinyete thitima. Monore wa andu etagwo Kapsoit wigira hari sachangwa na hari rogoka tugukinya thitima. So matura macio tayari he handu bado na hari kada atakinyete thitima. Matura macio mothe tutanahota gukinya thitima. That is my biggest priority. Ati Ngai atukinyaniria thini wa miaka eno 5 iria Ngai atuhete turutira andu a Molo wira ati tukorwo twakinyia power connectivity at 100%. Na igikorwo nginyite ugo menya ati mishii yothe thini wa itura ritu ria Molo ni yagia thitima no ngoro ndi genete muno na gatidisikio niki giati o mushii ni wagia na thitima ikorwo nikiahinga. Secondly niturahotete guthondeka most of the existing schools shukuru iria ciekuo na turabiria shukuru inya jeru cia primary na shukuru ithano jeru cia secondary school no heri na matura magi the population is too high na nona ru ucenjia gwa curriculum ya gukorwa ati ru twina junior twina primary school na twina junior high school na twina ru ucokio thiru high school ni kumaanisha ati ni turafatara mashukuru we need more schools niguo ciana itigakorwo ni rathie tondu na ru mwana wa ucio rathie junior high school ena miaka 12 na koguo tondu shukuru citu cia primary ni rari at least distance na secondary school ni ku minimize that distance ku make sure ati o haria hena primary school hena secondary school hena junior secondary school na matura maria mena big population mareru makinyete taru hena haria akuena haria hakwetagwo kwa ndungu the population there is so high that they need a new school there ko ni kwemback na ku increase the number of schools niguo ratio ya ciana kuri arimu ikorwo ni at least 1 to 40 ati
o mwalimu ndagakoragwo ena makiria ma ciana 40 thĩinĩ wa kĩrathi kĩmwe, and that will be done by kuongerera the number of schools in our constituency. Koguo hau ha githomo nĩ agenda ĩmwe yaku kuongerera cukuru icio cia. Yes, and then number two, and we got this committee, nikio ndakana muno to my presidential candidate one, uhoro wa housing ni orare part of the big four ya the existing ya thirikari no na on 3 mshamani wetatu area twekete ya siasa thini wa itura ria Molo, the now president elect William Ruto ni atu promise uhoro wa housing kuri andu itu a Kasarani. Twina salamu ihoetagwo Kasarani na muture yedu maikaraga hau wakora mundu na muciari na ciana ciake marikara akanyumba kamwe ga gukombora na ni mathathaurĩtwo sometime I think that was around 20 years ago na makiheo mugunda kiburi ona gutuika migunda yo ria yagairwo ndiari na haki tondu gwatuikire kurito ngaini nyingi muno ciairwo migunda yo matagirwo ku benefit na tugite na commitment ya the president elect ni ngumuririkania muno kirikaniro kiria arikanire na andu a Elbagon a Kasarani ati ni gukorwo kwena mubango wa affordable housing kurio niguo the quality of life aria maikaraga tutuike message, and to me that is a key agenda go for the national government make sure ni ahigio. Good. Joroge Junior photo nera kugeithia akauga say hi to my historic 2 consecutive term MP surely very smart. Ndusho gutwa Joroge is a very good journalist, ni muhuri wa bica na ndeka mohoro na ndimwandikagira kwanyu na ni muthuri mwega muno twitiagira itura ritu naguo riu ri wenda kuyurora haya ni wagithio muno honorable KK na mwira tu hamwe muno ni mheshimiwa Mirembo Ugwa mutumia ngatha ni akwandikira message ngugeithia muno na mutumia ngatha. Thank you very much. We ndakora ngona mundu mwiri we mwanake ota ababu wino ota governor wa Nandi raita Stephen Sang ota mheshimiwa Kuria urathurirwo kuria Gatundo North ota mheshimiwa Dedenyoro wa kuria Kiharu muri anake thiini wa mbunge na njetikiria ndimwite uguo etondu wa miaka mukiri wandu ni mutaranaga ni mutarago ni mwaragia tondu kwiri mwanyu mugukiaria mundu akarigo ni ati wabero togoga ni favor nene muno kwe Ngai gukorwo ati ndacagurwo ndita Mũmbunge ria kerira miaka ndakinya 33 years na koguo gukorwo ati ndi miaka 33 ni ndakinya miaka 33 mweri wa 11 na ndacagurwo for a second term is a big privilege na did I take that for granted, and nikyo ndakwira njokere oguo ndauge in 2017 ona thaa ici o muthenya rĩrĩa ukagira kwiyuria ni atia ndeka for the better ya andu aitwa Molo na njokirie andu ngatho aria macagurite andu a mbeu njithi across the country no guoria kana tutaranaga reka tuge o mundu people are different no ungirora njata cia andu aingi ta atongoria aria nini especially amwana wa Ugikuyu ni ukuona njata cia nithite very high ogora togo rauga mwanake wa rika teli togwito Mutari Denyoro his star is very high na akinyeta ni tondu ndararuta wira miaka mingi no ni etikirie guthikiriria ugiona gicaguru na miaka minini ugurita ria keri tondu ni njitikagira guthikiriria na riria gucamania na andu makandara aria manakorwo me hau gutetini mbere kaingi taru turi bunge ingicamania na mundu anjire etamu yake ya keri kana ya gatatu nda tiga maundu maria mothe na ngenda guthikiria muno niki gitumite ucaguro maita macio mothe no ngirora ni ukuona andu aria othe aria turataranaga kana tukathikanagiriria he Mũmbunge wetagwo Kwenya wa Kinango na Kwenya aracokire na tigiti wa Jubilee heno ungi wetagwo Mucira All Jororok murata witu nake aracokire na kiama kia UDA hari mundu ta Gacobe wa Subukia aracokire na kiama kia UDA turia atongoria mbeu njini twikara tukwate ni ati tungi make sure ati ni twakuria kiheo giki kia utongoria thini wa siasa tondu na ndaugire ha before na njokere muthenya wa muthe kama waka ngethe ungetha ndagitari wina experience ya miaka 30 ukorwo etha a bone doctor ndagitari wa mahindi wina 30 years experience ni ukumuona ungenda wetha engineer wina experience ya miaka 30 yes ni ukumuona no riria wokaga thini wa field ya politics whether mundu na experience mwana siasa wa miaka 10 gutirari but at least
this re-election kumaanisha by 2027 okorwo nĩ ta Kuria wa Kimani wa Molo ena experience ya mĩaka 10 thĩinĩ wa ũteti na koguo maũndũ marĩa mũndũ ũcio agũkorwo o in those 10 years thĩinĩ wa ũhoro wa siasa nĩ maũndũ maingĩ mũno na koguo I am very very happy atĩ acio othe maracagũrirwo nĩ maracagĩria gũcoka especially thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ twagĩa stock yeah experienced leaders na ũndũ ũyũ our brothers in Kalenjin nation have done very well ũngĩrora kuma hĩndĩ ya William Ruto mambirie gũcagũra tondũ William Ruto nake acagũrirwo mũmbunge na mĩaka 28 tondacagũrirwo mathiĩte mamũkũrĩtie ũguo na nĩkĩo mena twĩna president elect wa kuma mwena ũcio wao na koguo nĩkĩo rĩu tio haha tũrĩ rĩu Kuria wa Kimani rĩu akorwo kĩna mĩaka 5 rĩ ucoke mwe by 27 kwa experience ya mĩaka 10 rĩ ndokie mĩaka 15 you're talking about a presidential material na koguo that stock ya atongoreto not because we are perfect no ati na ithu tugakorwo tugetikira haria twahitia tugacoka kwanyu mugatutara na mutigatutaraga mugitwigetaga nanja mugatutaraga mugitucokagia mucie na tweka uguo we will have a stock of good leaders in this country. Good eure gokwira atia. I wish you well. Thank you sir. Urari committee ko Mũmbunge yo atena ndirari committee ya finance national planning na budget and appropriations committee na ndirahoya ngai muno tugicoka riu makindwe chairman wa budget kana wa finance riu ndo gũkũringana ũrĩa mwĩbangĩte kũrĩa kĩama-inĩ kĩanyu tũrageria gwĩbanga but ndirakena muno tondũ thĩinĩ wa Kenya Kwanza na ũngĩrora ona the biggest difference gatagatĩ ga ithuĩ na mwena ũrĩa ũngĩ wa Azimio nĩ atĩ mwena witũ wĩna atongoria arĩa aingĩ mũno a mbeũ njĩthĩ na tu kinya horo utongoria wa atumia unlike the other side wakwaru na nikio ndina confidence ati ona kuyuka na kuheana responsibilities both thĩinĩ wa mbunge na thĩinĩ wa thirikari nene ndira expect ati nuko kwina andu aingĩ anini that mean young mbeũ njĩthĩ na atumia na ginya andu arĩa mena mawathe kana people with disabilities me thĩinĩ wa thirikari itu ya Kenya Kwanza riu ri nĩ mwarĩtie kĩrĩa mũgatuĩka mũtanaingĩra kĩama-inĩ kĩu andu mabaa kwĩta macoka mwahita yoka haha rĩ mugacoka mukagana however concentration itu as Kenya Kwanza ni economic recovery toreke gwire kama wakang'ethe thirikari no twinayo ya ĩrĩa rĩu ĩrarĩkĩra ihinda rĩake nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno agĩkũyũ marĩ thĩinĩ wa thirikari ĩyo and yet agĩkũyũ aingĩ marabirire atĩ thirikari ĩyo nĩ ĩramahinyĩrĩirie koguo ũrĩa tũrenda nĩ atĩ the positions ni njega those positions are good however kindu kiria kia bata makiria ni kugia na andu mekurutira muingi wira andu meokorwo me sensitive kuri needs ya Wanjiku mutu bei ya mutu ime 230 yuke mutu yuke bei gutwika affordable mundu ahote guthi kwigurira fertilizer yake na mbegu cia kuhanda cia mbembe athi ahote kwihandira tungika uguo reke ngure it won't matter who will be the minister for agriculture. No. What will matter is mundu ucio minister ni akuota ku reduce bei ya fertilizer yume shilingi 3,500 yuke 3,000 ati mwananchi wako hata kuigura fertilizer. That is the most important question. No aterere muheshi ithe ndwari thirikari neyo ithe ndwari mujumbe thirikari neyo maundu mau ni mwareizire kama wakang'ethe tiritari mwaka na mere kiuria the mundu uri warehire kiuria kia bei ya fertilizer thini wa mbunge na agita minister wa agriculture munya thini wa mbunge ni nie ndatorire mjara ucio mbunge ngemuria bei ya fertilizer irathi shilingi 7,000 niki oka agitura ni undu wa bara cia Ukraine na Russia tukimuria tiri fine so kukiri na bara na ni kwenderere so what are you going to do about it akiuga ni uko kwina subsidy na fertilizer ni gutwika available agiuka Moro we mwenyewe akiuga bei akiuga fertilizer ni kinyite guko akiuga simulisema bei ya fertilizer ipunguzwe siripunguzwa akirwa haikupunguzwa todo ithui ni kuri that issue ni one thing which I did na ndakwira gitumi nyingi gya gucagurwo Moro ria kere ni todo maundu maria ni ndari zagi kana kure ndatumirwo mbunge ni ndashiraga maundu macio farafara ya Njoro Moro ndiari njega ngitwara cira ucio mbunge farafara kirofareo ni njake it's like like 60% tha ici koko iraburirwo yothe na ira expansion good haya tukigia na cira ungi wa fertilizer nini ndautwarire mjadala ucio mbunge minister agiuka no tundu twana ministers me aloof
na maundu maria me ground ri wakorwo a make decision hiyo ndirakinya kuria thi maundu macio magatuika gwika ni ndakwira atiri in as much as ni important kugia na mundu witu thiini wa thirikari-ini iyo turia tugie na mundu ukota kuruta wira kiafu ya gukorwo ati maundu maria ugauga guko Nairobi nimo marekika kuria kapsita no agikorwo ukuga undu guku na ndukota gwikika kuria thi haya tukirehe issue ya bei ya irio tukiuga mutu witu thate gwituka no wakinya igana rimwe turathi ya kuria andu mutu ucio ni ukinyete guku ndi urakinya guku so what we need is a working government and that is a priority ya Kenya Kwanza ngororaga kiugo aloof ne kuga ati ndakora dictionary ya Oxford irajira aloof not friendly or forthcoming cool and distant marari aloof ando aya they were aloof aloof ya L ya R tondu maundu maria mararagia ni maundu me kule iguru reke gucokerie thutha hanini minister omwe twari horo wa bei ya mutu augire no maria ngwaci na mianga let me tell you mianga na ngwaci morera umaku mundu nathie mujengo ri ukumwira arie ngwaci kana mucere athie wira wa miako nikio ndirakwira andu aria turari now especially cabinet secretaries wa aloof marari completely out of touch na reality okay tigana one kuma maroi mamwa riu ri ndenda turekie na tigo kuhika riu mutu ni ukugea raithi na mwe ya thirikari ndina ma maguta tukugura ate ni mekugea raithi riu ndone utoro ni ukuthie thi I am very confident that thirikari ya Kenya Kwanza igitongorio ni my president elect William Samoei Ruto the first priority ni gwikira cost of living ithiithi tigo horo wa kuhe andu indo no ku make sure ati gifarwa ki mundu athiaga agekea magana meri kana magana matatu mbeca ni cigana gukorwo ati ni ahota kwijikia mthini wa maisha and it is possible na andu ni metereire maundu maria muramereire I know na ni ndiramenya ugo ni gukoteteka tondu history kana ongeririkana tugiuka githurano kia 2013 niguo kwari nitotete gutwara bei ya mututhe igakinya ciringi 8 and I know even now it is possible we just need to have a working government a hard working government mundu uri ukagira o muthenya akiuria tiriri how can I make this country a better country for everybody na number 2 mushamanio uria turai naguo iyo wa Kenya Kwanza president elect witu ni aratwirire for sure ati andu aria ekwe mawira ma public secretaries na principal ma cabinet secretaries na principal secretaries ni ago propose amendment ya standing orders cia bunge niguo mundu ucio agakorwo available for a whole session okiacokie ciuria so what used to happen before ati wathi woria kiuria kiratwaragwo thiini wa committee ha committee ya bunge ri igacoka ru igeta ru minister ucio agacokeria committee chairman wa committee no uracoka guka kuripotera bunge na koguo tutirahota gukorwo ati ni twekera minister haria tukamuria ciuria dito atweke ni agucokia tondu ciuria icio ciracokagio ni Mũmbunge mwenzetu on behalf of the minister na ndona tuhota gucenjia uguo nitukuhota ku make our ministers accountable niguo ithuĩ tukaruta wĩra witũ wa representation tukoya maundu maria mara affect andu itu tukama represent within wa thirikari tuka hold the government accountable ya maundu macio na tweka uguo ati makorwo taru ugirikana ginya ari ministers amwe ginya watwikete ginya undu ucio kathi ginya igoti-ini tondu magetwo bunge they are not available there to answer questions na tungikorwo ni twacokia that accountability ya akorwo ati thirikari ro ni accountable kuri wajiku through the elected representatives who are members of parliament that accountability turali horo wayo niguo kuona maundu mbaya ni mekwoneteka aya thengio Samdoro ni akugeithia no wakuria Dedero B arajira mushimo wake kaigaitheka na congrats ni tondu wa ugicokio thiini wa bunge asante sana riu mweshi gwenda uge uhoro ukiuga horo ri Maina wa Mugeka arauga ati auga andu mambaga kuhita cia Kenya haha ikagayanwo mwambe muhite mwanyita mugayane no mutingegayana kindu mutanyitete mutukiuga ati we ugathina guoko we ugathina kuguru igayana go imetha-ini igaya go imetha-ini but also most importantly tutirenda ku make mistake area thirikari wingi ya mekire our first and biggest priority to reduce the cost of living
create employment kuri andu itu and make the economy work. Once we make the economy work, ndakwa andu karithikana ati uyu no waka fireriku kana rungi no waka fireriku. Once we make the economy work, to oneka tuge kwa muhano to aya 90, there will be around 25 ministers. Agikuo ni igana thini wa bururi witu 2 milioni nyanya rure ona wake hatano ri out of the 8 million ri acio angi othe ri no amateithia. But if you have those 5 people who are hardworking people for the country, ona ndugaririkana kana no wa Nyeri kana no wa Kirinyaga kana no wako kana no wa Molo kana no wako, what we want ni andu mekota kurutira andu aitu wira. That is our biggest priority. Asante mheshimiwa, wacoka Moro magaithia muno na wacira na no amahe horo kana heno nduraigwa itana kuri kwenda gikia mwe ungikimera ni twakava maundu maria mothe tugubataraga na ni gucokeria andu a Moro ngatho nundu wa privilege yo mwahire na ndimurutire wira rita ria keri na njokere ati ndiriukagira o muthenya ngiuria what can I do to make the people the life of my people better. Yes. Na keri kuria yothe mahire thirikari itu ya Kenya Kwanza kura thengi muno ona aria maikiria Azimio kura yari democratic right yanyu rutha ici ni kumutuma hoya cruise githurano kana kugwa thini wa githurano ni undu wiruo. Reke tuhoere acio maragwire githurano, especially our presidential candidate grace ya gwitikira mumira ma githurano kiu niguo bururi uyu witu uthie na mbere, ciana citu ciroke macukuru o mawira maitu mendere na thirikari itu yendere. Thegi, asante sana mheshimiwa KK kuma kuria Moro, wacoka kuo andu acio neito magaithia muno. Reke tukinyie ndereti hau nigetha Njoroge wa Githĩnji agie na kahinda ga gutwarithia tabarĩra eno ya itua ria Kenya na mbere, na magĩkorwo na mundu retwo Steve Chege ararugamaga Senator county ya Laikipia, na mundu gwitwo Esther Kamau arari MCA wa itura ritagwo Gaturi kuria Murang'a. Nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe. Now you have your Kamau back.